Thĩinĩ wa njĩra nene ya kamiti ĩrĩa ĩrĩ na ohwo makiria ma 2,000 kũrĩ na ohwo mohetwo nĩ ũndũ wa maũndũ mekire na angĩ makohwo nĩ ũndũ wa maũndũ matekire. Cemania na Paul Kinyanjui ũrĩa ũcereirwo nĩ ciana ciake 3 iria citarĩ cia mwana gwa kahinda ka mĩaka 12 karĩa kanini kuona gatigirwo karĩ na mĩeri 9. Kinyanjui ohirwo kĩoho kĩa maisha thutha wake kũra mutumia wake nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kumukorerera amukoreire marĩ na mundurume ũngĩ gwake nyũmba. Kuri mweri 3 mũthenya wa Kiumia nĩguo ndakorire gwakwa kwĩna maũndũ matarathi na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na after kũrĩa mutumia akĩũria ngĩnjĩra ngĩtikĩũria na nĩo ndarakarĩire. Amarĩtwa njĩtagwo Njera kana nyina wa Kinyanjui. Twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũka kuona Kinyanjui, nĩ tondũ nĩanyitirwo nĩ andũ wa ihĩtia ekire rĩa kũraga mutumia wake. Nĩokĩte nĩ tondũ wa kũhera gwake na nĩkĩo tũkire gũka kũmuona hamwe na bamiri yakwa yothe na ciana ciake. Jane Wairimũ ũrĩa nĩwe mwana mũkũrũ wa Kinyanjui, mamu wao agĩkua arĩ na umenyo wa kũmenya ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere. Nimekuwa tu nikifikiria penye baba yangu wako na nilikuwa tu natamani nimuone. Ciana ici miaka iyo yothe kuona matikoretwo makiamũkĩra ũreri na wendo wa aciari ao, makoretwo magĩikara mũtũrĩre mũritũ. Na kuna siku Kuohwo alikuja home. Mimi akaniulizanga, Wairimũ, kwani huyo si mama yako mwenye mimi nakaanga naye? Nikamwambia huyo si mama yangu. Tulikuwa na mam lakini alikufa na baba yetu anakuanga jela. Nikamwambia hao ndio wazazi wetu. Na nikamwambia mimi ni sister yako, Jenga ni brother yako. Nimefurahia sana kuona baba yangu juu sikuwa namjua. Nao wenye tunakanga nao nilikuwa nimeshazoea kuwaita mam na daddy. Tena hawakuniambia tena kuanga na mam. Niliulizanga Wairimũ juu mara kwanza nilifikirianga Wairimũ na Jenga ni kazini yangu. Nikauliza nyinyi ni kazini wangu, akaniambia hapana. Na nimefurahia sana kuona babangu na nimemsamehea. Nyaciarawe a Kinyanjui nĩ moheire Kinyanjui nĩ ũndũ wa rĩhia rĩake rĩa kũraga mwana wao mendete. Moige monde tũtamarekeire rĩu no nĩ tũmarekeire niĩ nĩ mutumia wakwa tũya. Aciari kuma mĩena ĩno yerĩ oro ũndũ ũmwe na ciana ici rĩu nĩ marĩrĩire thirikari ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũringwo nĩ ritho rĩa tha na kũrekereria Kinyanjui kuona nĩ aherete ona ningĩ agacenjia mĩtugo yake, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ũrũgamĩrĩri mũnene wa njĩra ĩno ya kamiti. Ndarekeire baba mũno na thirikari rũhonge harĩa atigarĩte rĩu nĩ muoyo ũrĩa mũgwĩka. Thirikari nĩ tũngĩũria President Uhuru Muigai wa Kenyatta oe ikinya rĩu atwarĩrĩrie nĩgetha tuohorere twa ningĩ me kũndũ gũkũ ona no tũngĩhoya moime na nĩgetha moke makũria bũrũri tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩkĩraga meciria-inĩ ma mũndũ agĩkũra gũtagĩrĩire agĩkũra nĩkĩ. Mũndũ arakara ndũgaikare hau, usikae hapo ukasirika. Kama si hasira mimi singekuwa hapa hivi. Ningekuwa raia nimesoma nataka nguo nzuri, yani kenye nataka huwezi kosa. Sawa, lakini kwa hapa hivi hiyo ni shida. Ihoya ritũ gũkũ kwa Gĩkũyũ TV nĩ thirikari ĩigue ihoya rĩa bamĩrĩ ici oro ũndũ ũmwe na kĩrĩro gĩa ciana ici nĩguo Paul Kinyanjui oherwo mehia make akorwo agĩcokereria mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Matasia Gong kaunti-inĩ ya Kajiado. Rĩu kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmera arĩa angĩngĩra ndĩmere marekere andũ marekagĩre maũndũ mothe makarekera andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtarekanagĩra. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.